Merita gwatia niguo. Asante. Mwiroreri wa Kameme TV, hamaritwa makwa njitagwo Jane Mukami wa Kigotho. Witu ni kuria Mathioya Kamasharia, the nominated MCA thiini wa bunge ya Murang'a. Na ndimukenu umuthi ni undu wa gukinya guku gwa Kameme TV. Wa mbere njokerie Ngai ngatho ni undu wa kutuhe mweke ucio. Keri ngwenda kugeithia andu agwitu kuria Mathioya na Murang'a County at large. Ndimere ati ni ndimendete na ni turaruta wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Oho ni ndumirwo ngeithi ni muthuri umwe ugwitwo Spencer emite kuria Ngoigua no akoragwe vice moderator wa kanitha ĩrĩa thiaga na njira ni murekaga muno ni kuria mutu wake na wale mutu ucio ndikio muranyoroka uguo na nirakiona maundu ria makihana. So Mr. Spencer, thank you muno na nitukwendete. Asante. Karibu sana. Ati kanitha ĩrĩa thia wetagwo atia? Catholic St Benedict Ngoigua kuria Ngoigua. Okay. Karibuni sana. Asante. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ndĩraigua Murang'a murutete wira biũ. Na tũnjie o haria tukiuma tondu ugima mwega wa mwiri ni wa bata muno makiria. Na ni njui ni mukoretwo mugikishughulikira aikari a Murang'a muno makiria na maundu ma NHIF. Ndiru maundu mau makinyite ha tondu ni njui mwambitie gwikana supplementary budget na ni njui kuri na budget njeru ndikana mbeca ni ikirekererio maundu mogima wa mwega wa mwiri mukinyiti ha Murang'a. Ugima wa mwiri wa mbere ngwenda kuga twina gavana mwega muno tondu ona tugika campaign yatwiraga ati ndungituika sifu utatwikite sub chief. Koguo no wambie utwike sub chief nigetha utwike sifu. Ukite oguo na haria kinyite ndigwiciria he handu askipite gutwika politician agakinya hau kinya governor. Na koguo ni undu wa mutaratara ucio ni undu wa stages icio governor itwathiite ni ahotete gukorwa akiruta wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Tariu kwi mundu ungihika akorwo ni askipire stage ya kurugana mikanda no akinya kwa muthuriwe ugakora mitigo yo ni araruta ku. Riu koguo ri ithu turi akenu Murang'a governor itwe sawa niguo na nikio tukinyite hau tukinyite. Ugima mwega wa mwiri ni aurorete na njira nene. Tariu ni tukoretwo na dispensary irakwo ciakitwo in almost every ward. Na okuo kwina thibitari iria ciakitwo thiini wa constituencies na tungirwa tari Mathioya twina Nyakianga hospital ni irathie na mbere gwakwo. Governor thengio hau twathie Kandara kuria kwa Mathioya ni constituency kwa level 4 yes. Twathi kuria Kandara na kuo kwina thibitari wa Kandara na guo urombitwo ni our majority leader wa Sare. Koguo ni turakena uthii Kigumo nayo ni yakitwo no ndiarikite. Riu governor nake agatindika uhoro ucio thibitari yo ni irakwo. Uthii Maragwa na kuo Maragwa ni kurongererwo wards. Ucoke uthii Murang'a hospital na kuo no kurongererwo wards. Na uthii Gatanga kuria Kirwara na kuo thibitari yo ni irarika ndiarikite. Governor ni aratikire jukumu yo ya kumirikia. Also wathi kuria Keno hospital iyo nayo ni gucoka ithamio tondu haria tukoragwo ni gukombora ikoragwo ikomboretwo ni guthamio itwarwo kuria mugunda uria wa Del Monte. So turi andu akenu niguo kundu mutoko mutirehagira na ni gugukorwo na a lot of space. Koguo thibitari uria gwako hau ni gukorwo wi thibitari munene. Yes. Uwe ru waingira Murang'a kuma Keno othe we gutire kundu tangihota gukorwo kirigitwo urigiti gukorwo wi mugaciriku. Yes. Na nijo ni gukoretwo na kandi ya NHIF ikoretwo ikiheo aikaria Murang'a. Yes. Ndikana hihi ni muthiete na mbere na kuongerera namba kana irio iharia na hiyo na mutaratara ucio urathia ati andu ni mararigitwo uria kwagirire ni maraheo dawa uria kwagirire. Yeah. So far so good. Andu ni makoretwo makiamukira kandi cia Kang'ata Care. Na kandi icio ni koretwo igiteithia andu na njira nene. In fact kandi iyo ungithikiria rugano rwayo wega ni ati kandi iyo na no ikurihire bill nginya wija wa bururi. Tariu ungikorwo yes no ikurihire bill wija ya bururi. Nayo ri kandi ino ri ndiraheo mundu wothe turahe the vulnerables. Ni wanyita na
andũ arĩa magĩkũrĩte na matikĩrĩ na andũ a kũmateithĩrĩria. So andũ nĩ magunĩkĩte mũno na kandi ĩyo ya NHIF na no tũragĩthiĩ tuongereire namba. Although nũkĩũĩ kũrĩ o magĩthiaga magĩkĩhurũkaga no tũgakĩhoya Ngai thabarĩ no yo nĩ ũndũ wa kawaida thĩinĩ wa mũtũrĩre. Okay. No tũrongerera namba ya andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũgunĩka na kandi cia NHIF. Na ngakĩmenya atĩ ona nĩ ĩna kĩndũ ta maitho na magego no ũkorwo na magego nĩ gũkorwo kĩrigitwo free of charge. Haya, koguo ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩa andũ nĩ abacĩrĩre wega in the next 5 in the remaining years nĩgetha tũrĩkie tamu ĩno itũ ino ya mbere tondũ nĩ ya mbere nĩ tũrathonga gavana harĩ ũrĩa ũmenye nĩ tũrathonga nĩ tũrathonga andũ a Murang'a please gavana ndararĩkia wĩra na mĩaka 5. Nĩ wega gũkorwo na wĩtĩkio ũcio. Koguo nĩ mũgũkorwo mũrorete ũgima in 5 years nĩ gũkorwo kũrorete makinya mũkinyũkĩtie. Ona ũngĩ-compare ona kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nĩ ũkuona mũtongoria nĩ kuga atĩa. Haya, tũrĩcirie gĩthomo tondũ he indo iria cikoragwo inyitĩrĩire pillars cia mũtũrĩre. Wamba wabacĩrĩrwo ũgima mwega wa mwĩrĩ ũcoka he gĩthomo tondũ gĩthomo nĩ mũiganania. Irathi no mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩthondeka cia ECD. Irathi nĩ irathondekwo cia ECD. Gavana nĩ ĩkĩte wega mũno tondũ rekei ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa twathomaga ndiũ kana wewe nĩ wage ndiũ kana warĩ hau we warĩ natharĩ rĩkũ? Niĩ ndarĩ natharĩ ya Irurĩ. Irurĩ natharĩ kũu tũgĩthoma rĩ gũtiarĩ kũndũ. We warĩ wa kũhutia gũtũ? Aca ndiakorire gũtũ gwathirĩrĩra o hanini tu nĩ ndakĩhutirie rũciũ rĩ haha rwathirĩrĩra. So tũgĩthoma kaingĩ rĩmwe nĩ twathiaga tũtarĩ iratũ na ti kaingĩ twathomaga tũtarĩ iratũ. Na hĩndĩ ĩyo twathomaga rĩ irathi rĩ citiakoragwo nginya ndirica. Citiarĩ ndirica. Kĩrathi gĩatuĩkaga kĩrathi tondũ nĩ bodi kĩna bodi kũhatana mũhu ona nĩ kĩarĩ gĩthiminde kũ rĩu reke ngwĩre natharĩ kwanja natharĩ ndĩarĩ njega yarĩ in a pathetic condition. So no twageragia ona rĩmwe twaingata rĩmwe ona wakenaga mũno rĩrĩa ũingatĩirwo bithi kũndũ kwarĩ motivating gũtiarĩ ona hani gũtiarĩ. So rĩu twagĩthiĩ thaa ici nĩ different, it's quite different tondũ rĩu gavana nĩ athondekete ECD citũ iria kũrĩ iria ciarĩ irathi cia ECD irarĩ sawa rĩu cigekwo renovations. Ciekwo renovation nĩ irahakwo marangi. Rĩu thukĩri ũhoro wa ECD nĩ early child development. Hii nĩ ũndũ wa mũndũ rarĩ nĩ natharĩ nĩ entry point ya mwana. Ũcio nĩguo mũthingi wa mũndũ nĩgetha akĩrĩkia cukuru. So ũgakora irathi nĩ thondeke nĩ hake rangi igekĩrwo tũbica kũrĩ ũguo at least ona ũgĩthoma rĩ ona kĩgeranio gĩgĩũkĩrwo core ng'ombe rĩ ndũrahotaga gũstruggle ũrarora kĩgombe kĩrĩa kĩ harĩa ũguo ũgagĩcora. So na nĩ irekĩrwo terrazzo nĩ njega tondũ you cannot compare terrazzo na kĩrĩa na tiles. Tiles are quite kĩrĩa nĩ riski mũno somehow no terrazzo rĩ nĩ njega ndũngĩciraidio ũguo. So hau nĩ hega ona taste ĩyo ya gũkorwo atĩ magĩ-choose terrazzo it is the best. Na rĩu mũrathiĩ o ward kana process ya gũkorwo mũkĩ-renovate ihana atĩa? O MCA na njokeria MCA a Murang'a ngatho mũno nĩ maruta wĩra mwega tondũ cooperation ĩrĩa marĩ nayo na gavana on another level. Tondũ nĩ hinya mũno ũkore MCA mataraiguana na gavana wĩra ndũngĩrutĩka. No tondũ gavana witũ nake nĩ mwendi thayũ nĩkĩo ahotete gũtwarana wega na MCA na nĩkĩo maendeleo magũka Murang'a. So with that irathi nĩ ihotete gũkorwo igĩthondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũra hope o ũrĩa time ĩrathiĩ
noguo tugukorwo na irathi nyingĩ cia ECD nigetha tume rĩu ECD tuthi kaũndũ kangĩ primary nĩguo tuthi kaũndũ kangĩ yes tondũ na ngĩ mwana ndaciaragwo naka kĩanjia kũrĩa gĩtheri no kahora nĩ wega tũkĩanjia harĩa mũthingi na ciana icio ndamena irathi na mbere na kunyua ũcũrũ kwĩna uji program yes ĩyo nayo nĩ program njega mũno tondũ ithuĩ tũrĩa twathomaga gũtinda ngĩgũcokia hau tondũ these are two different things ũmenye tũtiakua maĩ marĩ thahabu wona mũndũ ũkuĩte maĩ na gacuba karĩa karĩ kanyau gacore I'm telling you wageragia wakora mũndũ ũcio ombĩrĩirwo nĩ andũ ta 10 atĩ o mũndũ nĩ arenda gũcip rĩu koguo rĩ program ĩno ya ũcũrũ nĩ njega mũno tondũ ona ciana nĩ irenda kwaga gũtinda kwao mĩciĩ igathiĩ cukuru na kaũndũ kau nĩ gakũmotivate ciana ikorwo ikĩenda gũthoma unlike hĩndĩ itũ tondũ waigua cukuru ũkaigua ona gũkĩrĩ andũ mathiaga cukuru mũndũ akora ageterera cukuru ĩkĩinũkwo ainũkanie na andũ arĩa ingĩ ainũkanie na andũ arĩa angĩ no rĩu maũndũ nĩ magĩcenjetie koguo ciana nĩ irathiĩ na mbere o wodi itiganĩte ciana nĩ iranyua ũcũrũ thaa inya nĩguo koguo mwana ũcio ona kahiũ na atarĩte kuma kwao aheo ũcũrũ nĩ ekũhota na natharĩ ona matikaraga mũno by the way ona nĩ ũgũkorwo na gĩthaa nĩ gĩkinyire gĩa kũinũka na mwana ũcio akĩrĩ sawa nĩguo arabu handũ mũrarĩa kĩndũ mwĩ hamwe rĩ nĩ kĩgĩaga cama na arimũ nao nĩ mũgwĩbacĩra mũcara tondũ arimũ a ECD nĩo maguo aikũhe andũ maguo nĩ gũkorwo makĩrĩhwo wega nĩ arimũ a ECD in fact right now kwĩna intakes cia ECD koguo kwĩna application ĩrathiĩ na mbere na ĩkahingwo mweri 15 kaunti ya Murang'a yes na nĩ tu advertise-ite yes koguo mũndũ angĩenda mwarimũ angĩenda gũkorwo akĩ-apply no arore kĩrĩa website-inĩ ya Murang'a county government koguo nĩ koguo ngwĩciria kwĩna ciana irongerereka koguo nĩ mũrenda arimũ aingĩ tondũ rĩmwe nĩ ũrakoraga ona cukuru imwe citirĩ na arutwo na ciana no rĩu kũringana na ũrĩa gũthiĩte ningĩ ona gavana nĩ ekĩte ũndũ mwega mũno hena hau ha thibitarĩ kũrĩa thibitarĩ mũtumia agĩa atanahĩrwo wathiĩ thibitarĩ nĩ ũraheo tũbeca ũgĩthiĩ kiriniki ũgaikio kĩndũ ona okorwo nĩ ũkwenda gũcenjia nginya kura ndũgakorwo Nairobi na nĩwenda kũ-benefit Murang'a ũcenjie nginya kura ũke gwitũ hatirĩ na thĩna nĩmũkũhe no ũcenjie kura koguo atumia marĩa aritũ nĩ maratanahĩrwo wega biũ ona rĩu ngwĩciria level ya gũtanahĩrwo ũguo nĩ thiĩte igũrũ kura mũracietha na mĩena yo actually ona to kura atĩ nĩ tũrenda ona bũrũri witũ ũgĩkũre Murang'a ekũre na athuri makĩagĩre na athuri makĩage na magĩkene ona mũrigo ũyũ ũkĩhũthe koguo nĩguo andũ nĩ maraheo cekeri yes nĩ maraheo cekeri na wehingũra koguo ũgathiĩ kiriniki nĩ ũkaheo kanyamũ kanini ũkainũka ũkahota gwetha cia gathubu halafu wona wagĩtanahĩrwo ũgakĩhũrwo kĩndũ kĩega ũgakĩheo kĩndũ kĩega nĩgetha ũthiĩ ũkahote gũkĩgũra diaper ũkĩnyue gathubu ka mahĩndĩ hinya ũcoke ũcoke kĩharo rĩu arani ngũgĩbanga araigua to kũmotivetwo ndĩrona ũguo rĩu no nĩ ndĩraikia ritho ũguo nyone kana he andũ oiga nginya ikaria Murang'a arĩa mena rĩu matware kura marehe kura rĩ mũndũ enda gũtanahĩrwo hatirĩ na thĩna nĩ ũndũ mwega mũno makĩria na nĩ njũĩ oho no mũrathiĩ na mbere na gũkũria matũra kana ũrĩa mweta smart city nĩguo well ĩyo nayo nĩ ĩngĩ na ke gavana witũ okĩrĩte nayo na tũrauga ũũ nĩ ũhoro mũnene taũni citũ ũrĩa waingĩraga thoko ũkaingĩra na magamboots
thiko icio nawe na heels ici no kuingira neko kanyukia kati okete oguo no thio emboga yaku na wikie ngari gwenda kuga program iyo ithiete na mbere thiini wa constituencies tondu governor arapikire ambie go pick the constituencies tondu riu nona nikuo gukoragwo na town niguo ta riu ungithie akandara hare kabati then kigumo town then ucoke uthie kuria gugwitwo mathioya twina kiria-ini tha niko kungi keno na maragwa kuu guothe ni kurekirwo smart city na in fact ona ni cianjitie na to kwanjia ni kwina rami okuwa smart ni kuga atia tondu thiga smart ni rami kiritwo ni rami kuu guo tucocoro-ini tu twa town icio governor nenda ku make sure town ni atuika smart kachum chum ginya turia twatumithe tunywa thigara na hau uguo no turathondekwo niguo gukiongera hihi andu matigatire andu makurie kwao Nairobi ndona mukimera riu reke ndimwire haria tuthiete ni uriagaga andu thoko cia marigiti Murang'a riu ona aria masupplyaga kuu marigiti ni mari ukaga ringi maga supply kundu ta kiria-ini magathie kundu ta maragwa keno niguo na maundu mothe twari horo wa moyo ni maundu marabatara mbeca wa mbere na undu wa keri goodwill tondu ndungihota gukorwo ugigika maundu maya utai na goodwill ya aria marute MCAs na ona andu o enyewe hakinya ni budget itari atia na goodwill bado ya andu thini wa Murang'a county kejuge budget itu ni reasonable very reasonable na governor itu ni akoretwo ari muharini wa mbere gukorwo akiriha the pending bills na in fact hakinya ni kuhitukia biro kuhitukia budget tondu governor itu ndakona na maundu complicated nitukoretwo tukimunyitirira na gako iri undu muhuthu wa kuhota kuhitukia budget na akahota kugaira MCAs kiria ward fund na with that maundu magathie uria kwagirire koguo igoti ni mwahota kurogota wega thini wa county ya Murang'a yes iri igoti ri sawa in fact twina 1.6 billion niguo oci igoti kuma mwa thirikari kana hihi ni mukoretwo yani ni ongererekete ketuge ketuge ni riongererekete tondu he program yokire ya ICT ya kuhota kurihia ngari kuria town koguo okoro iria ciathiaga mihuko-ini ya andu ni undu ucio ni wathiri ukinyihirira so koguo county ni with time ni gukorwo ikirogota mbeca na njira njega koguo njira ya kurogota igoti thaa ici ni imwe ni maundu ni digital niguo na ni jona arimi nao mukirio no mumarorete arimi ni tumarorete especially arimi iria na arimi a mango ona makorofia andu ni mararima makorofia na njira njega na aya iria ni maraheo kwina subsidy niyo kwenda kuria na murimi wa iria ni turama advice makorwo register na cooperatives makiingira cooperatives nigetha at least wendia iria riaku ukahota kuona kindu at the end of the month at least mahota kuheo 3.5 shillings iguru ria hingira mundu akoretwo agikiona na wacio a mango ni marahota kuheo ciringi 7 per kilo no akimenya mango ikoragwo season ya maembe nikio irago atiri heshimu mnazi heshimu mnazi maembe ni ya muda kwa ndo mabadha ngociria ona ithu tugikenerera iria rito nao ni magikenagirira mnazi no iria rikire full time niguo na wanyua mathio nyumurimaga turimaga kahua na no kuri na macani niguo nje kahua na macani ni yagibacirwo ni DP witu kabisa icio ni irarorwo muno especially mheshimiwa witu ndagitari Edwin Mugo wa Gicuki
na gĩtĩo gĩake nĩkĩo ndokire mbunge-inĩ ya Murang'a. Yes, tondũ ũngĩrora Mathioya no ni ndanominatirwo ta MCA nigetha to fill the gender. Yes. Gender kũ nĩ mũmero nĩ roragwo tondũ most rĩrĩ andũ arĩa macagũragwo nĩ arũme. Nĩ arũme na nĩ ndakena mũno tondũ at least inyuĩ mũkinyĩtie tu third na mũgakĩria especially he nominated. Ndigwĩciria nĩ tũkĩrĩtie. Mũtikĩrĩtie mũno no nĩ mũkinyĩtie. Twĩ hau ũguo. Nĩ mũri presentetwo wega. Wega biũ. Wega biũ. So ngera mheshimiwa athi na mbere na kũrutĩra aikari a Mathioya wĩra na ndakanoge na ndakarenge mwaki. Nĩ tũmwendete. Nĩguo. Koguo Murang'a nĩ kũroneka maũndũ mothe nĩ marore na njĩra yagĩrĩire. Ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu mũngĩkĩrutania wĩra ũguo ũtuguo okay ndakiuga mwenda gũthiĩ tamu igĩrĩ it's okay but by the time term ya 5 years ĩrathira mũngĩikara thĩ ta thirikari ya Murang'a rĩ nĩ mũgũkorwo muonete maũndũ marĩkũ mũngĩtĩra. Ithuĩ nĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno ma gwĩtĩra. In fact kwĩragwo kũganwo nĩ kũra no ndigwĩciria gũkũ kwa governor witũ nĩ kũganwo tondũ wĩra mũrute rĩ ndũngĩhana wĩra ũtarĩ mũrute. Nĩ nyonete ahecimu aingĩ mũndũ arũgama eranagĩra maũndũ eranĩra maũndũ rĩ acoka ikarĩra gĩkĩ gĩtĩ rĩ ukarigwo karĩ na twin brother karĩ na twin sister tondu nĩ tarĩ na identical twin handũ tondu mũndũ ũrĩa eranĩire noyo ukona nĩ tofauti. Koguo niĩ ngwenda gũkwĩra atĩ niĩ ndĩrona nĩ tũgũthiĩ haraihu na nĩ tũkwĩrahĩra Murang'a itũ tondu maũndũ ma governor nekĩte mwaka nĩ hĩndĩ wathira. Na mbia rĩu nĩ yakirutirwo national government irakĩrehwo mbia cia county na nĩ mwakĩrwo mũrarogota magoti. No tũrageria reke njuge nĩ tũrageria tu. Nĩguo koguo thaa ici ũrugũkĩra at least mbeca rĩu mwĩnacio rĩu cia gũkĩruta wĩra wega. Yes. Tondũ ndĩ mwakĩhũthĩra supplementary budget. Yes. Na no ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũ-congratulate governor o rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ aheirwo kĩheo gĩa kĩbaru gũkorwo atĩ nĩwe governor ũrĩa ũkoretwo akĩkorwo na service delivery na mbemwe ũtungata wa mũingĩ kũrĩ mũingĩ tondũ indo iria eranĩire mama no ciahingĩtie na nĩ njũĩ kaka nĩ kahinda kanini kararĩho harĩa twerekeire nĩho hanene. Koguo we expect much kuma kũrĩ governor na MCAs a Murang'a tondũ ndangĩruta wĩra ũguo tutarĩ ho. MCAs no nginya magĩkĩmũnyitĩra na mbunge nĩkuo mũgĩtuagwo matua. Nĩkuo gũtuagwo matua. Nĩguo. Na hihi ona tũgĩkĩrora hihi kaingĩ tũkĩaria ciĩgiĩ gĩthomo mũno kĩrĩa mbeũ njĩthĩ tondũ the reason as to why ona tũrakĩrora arĩa nini nĩgetha tũgĩkorwo na rũru rwa rũciũ hakinya nĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a rĩ mũramarora atĩa. Kaingĩ nĩ tũraigua mbeũ njĩthĩ gĩteta gũtirĩ mawĩra matirĩ na maũndũ ma kũma engage TVETs njũĩ kana kwĩna cio kũrĩa Murang'a marorete na njĩra hana atĩa. Mbeũ njĩthĩ nayo nĩ iroretwo nĩ governor witũ through department ya youth. Andũ acio youth nĩ magũkorwo magĩteithĩka in every ward nĩ kũrĩoyagwo I think it's 400 nĩ gũkuoyo youth marĩrĩhagwo ciringi 400 matarĩ na maratathi. Matirabatara gũkorwo na maratathi mateithĩrĩrie mawĩra ma kũu kwao ta rĩu okorwo nĩ ta gũtheria tũtiabatara kwandĩkana. Andũ acio nĩo marĩrutaga wĩra ũrĩkũ ũcio na nĩ marĩkorwo magĩteithĩka na mbeca cia kũhota gwĩteithia. Yes. Nĩguo na hihi smart city icio gĩakwa hihi no mbeũ njĩthĩ irakorwo ĩkĩ-engage-wo tondũ mawĩra marĩa maheanwo nĩ mbeũ njĩthĩ ĩraruta wĩra. Koguo nĩ andũ mabacĩrĩre biũ. Nĩguo reke tũkũhope gũtirĩ mũndũ gũkorwo atigĩtwo na thutha in the current government ya governor witũ. Na kothi cia moko nĩ marakĩheo TVETs nĩ mũkũrora. Biũ icio nacio TVETs nĩ tũrarora mũno nĩ ikũrorwo na especially courses ici kĩrĩa technical course ni colleges kaingĩ mũno iroragwo ni MPs. Yes. Iroragwo ni MPs na in fact ona mheshimiwa wa gwitũ
tondu mundu atetagira kwao goko karia akomeire ndungihota gutetera goko kau gaku ndingihota no gaka ngomeire ni guhota kuga uhoro wako ni gukoretwo na technical colleges na ta kuria mathia ni twina mathia technical na andu a mathioya ni makugunika through courses iria ire kuria mathioya yes niguo governor ninge ndagikuwa maundu mothe tondu ona thitima ti ciake niwe na kwi bara ingi itari ciake icio ni cia MPs kuri mawira ma governor na ni kuri mawira ma MPs ona noko ni ungienda kunjuria ithui nominated MCA tukona duty iriku ithui nominated MCAs wira witu ni kunyitirira MCA kana kiria the county government kuhitukia bills na riu governor witu ni aronirie atiriri tutirige ikarago uguo aya ange makiheo ward fund na ithu tutiri undu tureka aroiga atiriri ona ithu ni aguturora tuheo affirmative fund tuhote guthie guthia matura-ini tukaheana sanitary towels na tukahota kunyitirira ciana iria idropete out of school rĩngĩ mũndũ akinya form 2 agia atanahĩrwo ũguo nĩguo akohanda ohanda rĩu twĩna program ĩyo ya gũkorwo atĩ mũndũ ainũka aheo kana no acoke cukuru na ahote kurikia mathomo make that's a good one na boy child nake ndagitigitwo na thutha nake boy child ndatigitwo na thutha nake boy child ngwiciria mutaratara-ini wa gukorwo akirorwo in fact last weekend nie ndirari kuria gwitu mathioya kuria gundu gwitagwo Iruri kwiragwo ngemi ciumaga na muci na ungienda gukinya uthie haraihu abo urore hau uri in fact ni uru muno ngithi gucaina haria na haha ndishainite so ni twanyitanĩire na arume othe a Iruri Karugĩro na Thũita tuteithĩrĩirio ni makanitha mothe magoka hamwe ACK makanitha mothe Catholic othe akina Pastor Jesse Katungo acio othe Reverend Mutua makenyitana othe tugicokanĩrĩra arume othe magĩtwo men's conference men's conference na makiarĩrio muno na ni mareke ngwire athuri no mundu wa kumariria magaga athuri acio ni makenire muno na in fact maranjira tucokie githomo kiu kigomano kiu tucokie kigomano kiu ringi na athuri mathioya gwitu Iruri na Kamacharia na kukungi ni turoka na toku tu na toguka na tuhande nginya miti na ndirameririe kaundu kamwe ndiramera atiriri o itura ni ngoya anake 10 arume 10 o itura na ni tugutha tugotha koguo tutigacagura ati uyu kana uria kana ki ni gutha tugotha twe arume 10 tuthiurukage nao tukahanda miti na to miti tu ni miti nginya ya matunda especially makorofia tugathi tukahanda like ina homestead tukahanda miti 5 nona mucio cio at least ni urionaga kindu manginyita medie na mone ya kahinda niguo okay kuo ni undu mwega kuo ni muheto affirmative fund iyo ni program yakwa iyo ni program yakwa ya kuhanda miti nigetha tukinyanirie kioneki kia president yes kia kuhanda miti 15 billion in the next 10 years na kioneki kiega muno makiria hina tukikia experience yaku gukorwo withini wa ni rita rĩa mbere gukorwo ni rita rĩa mbere no ni ndakirugamite kura ikaga kuigana sitiaiganire no ndirahopu Ngai he kiria njigeire niguo how is experience ikoretwo hana ate gukorwo we nominated na gukorwo thini wa bunge na gukorwo mugiteithĩrĩria tugoiga county mwako-ini uyu umwe gukoretwo kuhana ate ni njega tondu tiga gukorwo ugikuwa maundu maku we mwenyewe personally ukua mawanjiku uyu ukamenya tikuhuthu muturire ti muhuthu ukamenya mathina maria wanjiku ageragira ukamenya ti kwega na no hoye thirikari o uguo twi ta MCA tuongererwo mishara tuongererwo ĩni tondu reke ngwire okohe mundu rutaira uria munene ni MC ucio wi ground tondu nginya mwana
mwana agire guthie cukuru urehagirwo gwaku koguo MC ni marorwo muno bethe ni maruta wira munene muno tondu ta ngirora ajumbe me haraihu hanini no mari okuona no makua murigo no MC onake ni agiagwo muno agiagwo biu reke ngwire no ta mwarimu wa nathari no na mwarimu wa nathari uri aruta wira munene MC ni marorwo ta mwarimu ucio unyita mwana kamumold akahota gukinya hau hake no menye muti andu me ha iguru ritu kura iria nyinge makiona magwetherwo ni aya MC eni tondu de munene wakwa ri de MP ri no ndume MC ndimwire atiriri we thi haria undugamirire na MC athie eke ogwo wira ni ukuhutha ona campaign ire koragwo ire huthu muno yes no experience ni korete kwiragwo a hungry man is an angry man so MC agago gukoe sawa maudu ni akuraka na maudu matiguthi wega yes thengi wono mahinda maitu mathiraga na ihenya muno no ndingikirikita kweta kanya gaka we ukeriria andu a mathioya andu akamacaria andu a Murang'a handu ya Kiruma niguo wa mbere ke jaririe andu a county aria turutanagia wira nao MCAs ndimere ni muraruta wira mwega na mukinyirio hau na ni ndeta umwe wanyu ni ndimwendete na ni ndirakena muno ni cooperation iria twinayo na governor witu mukinyire hau na ni ndirahoya thirikari eturirikane imuongere kanyamu nigetha muhote kuruta wira na njira iria yagireire keri kuri governor witu ni tumwendete governor witu kinyira hau ukinyeire na ngukwira mbele iko sawa na MP witu kuria mathio ya ndagitari Edwin Mugo Gicuki ni ria mbere kuingira thiini wa bunge ni ageretie no kwiragwo ndukanakue ngoro na ndanakua ngoro na riri araingira acaguritwo na mheshimiwa uguthi kuraihu na tondu ni wadirikanirio nani nake Ngai aguthia kuhingurire njira ciaku na aikari othe akuria Murang'a na family itu hari eri mami wa Emily ndamugeithia muno kuria aikari a Murang'a mathioya kamacaria ni muraruta wira mwega tuthii uguo na mbere na mheshimiwa itu Gerard ni tumwendete muno MCA ni ndamageithia Ngai wa murathime na mweke wega asante sana ni ngatho ni guka na utugeithanirie ku Murang'a no nginya na ni ngureheire kanyamu tugucamania na hau nja Engi muno murari wa Kameme TV ucio ni Jane Mukami nominated MCA kuria thiini wa Murang'a akigwa tukiaria cigie Murang'a county na hau niho tugukorwo tugigituruma kana tugikira muthia tabarira itu ya muthenya wa umuthi gakwendithiria kiumia kiega urorima gukumia na mwathani akorwo hamwe nawe na ririkana tabarira no tukurehagira na mundu gwitwo Maina Kihumo na hwaini we no arigicoka thiini wa tabarira ya nditimurano ciehanda thaa 1:30 koguo gakuria na njira ya gitio nyitanire nake ni thathauraga maundu mega megie uteti na utongorero nie mwari wa Ng'ethe kuma kure mwena wa Kiambu tukarokanira muthenya wa rucio na nginya hindi yo mwathani aro kumenyerera ugie na kiumia kiega na muthenya mwega tunene muthenya wa rucio.